Ngatho makiria, karibu tena na tucokagia ngatho niwe guthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ twĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa favor ya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we, ũgatiga nyingĩ ũgethurĩra Kameme TV ĩrĩa mwĩnayo rũcinĩ rwa mũthĩ, tũkĩaranĩria na Bwana Munyui ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũtirithia tũkĩrora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona ningĩ tũkĩhutia marĩa me ngathĩti-inĩ ya mũthenya ũmũthĩ. Daily Nation ĩkiuga finally end of virus lockdown is in sight, no tũgũthiĩ o ikinya gwa ikinya harĩa Deputy Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Caleb Kositany. Kositany oigĩte atĩ kwĩna ungumania ũrĩa mũnene makĩria ũtarĩ wonekana thĩinĩ wa Jubilee headquarters, na tũtigũkorwo tũkĩrora ndeto ĩno yothe tondũ nĩ yandĩkĩtwo na njĩra ndaihu. Karatathi ga kerĩ ga gatatũ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Jubilee, na rĩu nĩ gwatuĩka nginya kwĩna ungumania, bilioni iria ikoragwo ikĩheo kĩama kĩa Jubilee atĩ ihũthagĩrwo ũru, ũhoro wĩgiĩ rent ya kĩama kĩa Jubilee, nyũmba ya Jubilee merirwo nĩ kũheo maheo, no rĩu kahinda-inĩ gaka rent ĩkoragwo mirioni 64. Mũnyui, ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ Jubilee na mahinda-inĩ maya, na no tũkũrora ũhoro wĩgiĩ aruna a deputy president gũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge, na arĩa rĩu marateithĩka nĩ arĩa me thĩinĩ wa Wiper, KANU na kĩama kĩa ODM. Kositany ngwĩciria nĩ hĩndĩ arahingũkire maitho, tondũ maũndũ macio mothe rĩrĩa atwĩra rĩu nĩ hĩndĩ twamenya, na Jubilee nĩ ĩgĩkoretwo ho for a while e mũnini wayo, na kũngĩtua kũnyitithanio andũ arĩa makĩaganĩte onake ndigwĩciria no akorwo e haraihu na ũhoro ũcio. No njambe njuge atĩrĩrĩ, ciama ici tũthondekaga tũgathugunda every time kwĩna gĩthurano na tũkageria gwĩka maũndũ nacio rĩ, ngwĩciria hau nĩho thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno. Andũ matikua ũhoro wa political parties na ũritũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩho, na Jubilee nĩ kĩama twetĩkĩtie mũno na no tũgĩtĩkĩtie mũno nĩ gĩgũtwara bũrũri ũyũ to the next level, na mũno mũno nĩ tondũ gĩtiarĩ coalition, gĩkĩ kĩarĩ kĩama kĩmwe, atĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte Mombatha na kĩama kĩa Jubilee arũgamĩte na Jubilee, mũndũ ũrĩa wĩ Eldoret arũgamĩte Jubilee, mũndũ ũrĩa wĩ Kiambu, mũndũ ũrĩa wĩ Kakamega arũgamĩte na Jubilee. Na to be honest, magĩgĩcinda itĩ icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na magĩkorwo nĩo mena majority nyũmba ciothe cia the two houses of parliament. Koguo nĩ tweciragia atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ĩkũgĩa na continuity, atĩ nĩ gũkũgĩa na mũtaratara ũkĩagĩrĩre, atĩ andũ rĩu makorwo kĩama kĩu nĩ mekĩũkia na njĩra nene mũno, nĩ kĩagĩa na ũritũ, nĩ kĩagĩa na ũkinyanĩru. Now kĩama kĩu nĩ gĩkoragwo na katiba yakĩo, na one of the articles, article 9 ya katiba ĩyo, nĩ kuga hinya wa party leader, na nĩwe president, nĩ kũnyitithania bũrũri, na nĩ ahetwo kinya nĩ hinya nĩ katiba that particular provision, atĩ ona no arĩrie coalition iria ingĩ na atongoria coalition na atongoria ciama nĩguo matware mũtaratara wa bũrũri na mbere. Na ngwĩciria nĩho Uhuru akĩpikire from, ona gũtuĩka he has a history ya kwenda kũ unify bũrũri. Rĩu kaũndũ kau na ge gatiba-inĩ rĩ, ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire, nĩkĩo gĩatũmire twacoka na thutha, atĩ handshake nĩ yoka time from the blues. Njogu wa Njoroge, handshake yaimire thĩinĩ wa wendo wa president na ũhoro wa president gũkorwo nĩ ararora kinya katiba ya kĩama nĩ njĩkĩre, na hatirĩ handũ araima nja ya mũtaratara ũrĩa makĩiguithanĩria na andũ arĩa angĩ. Twĩkinya handũ gũgĩtuĩka andũ a Jubilee ene nĩo marehũra, ona nĩkĩo ũrona Kositany akĩaria ũguo, nĩo mareanĩrĩra mũno, nĩo meruta nguo harĩa bara-inĩ, nĩo meka maũndũ marĩa magĩkĩte, na ũgĩtuĩka kinya ona bũrũri nĩ ũrarema gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa siasa. Na ngwĩciria nĩho president akĩonete agagĩũka kinya agakinya handũ akĩaria na Raila, tondũ ndaragia na Raila alternative already mena Ruto na me kĩndũ kĩmwe. Kũrehe Raila on board nĩ kũmũrehe nĩguo rĩu bũrũri ũthiĩ wĩ kĩndũ kĩmwe, ũthiĩte na mbere. No of course politics igĩgĩthakwo around it, na nĩonire Kate Warũgũrũ akiuga ona BBI yahũragwo ĩ mũtaratara, ti atĩ nĩ ũndũ waimire from the blues, nĩ mũtaratara wa kũmĩhũra, building bridges. Kauga inyuĩ mwarũa mũmenye neighbors, ona rĩrĩa kwĩna icinja inyuĩ mũngĩthiĩ na mbere na kũrũa na mũtumia waku arĩa marũaga na atumia ao, which is wrong, njambe njuge, aici megũka maingĩre makorwo mũgĩtungumania kũrĩa thĩ magĩkaga na mekũiga maiye indo kĩrĩa maraiya, ona no ũkore kinya nĩ mera mama no, akorwo gũkũ nĩ kũrakũnogia nĩ tũthiĩ kinya nawe. And that is where Jubilee is, atĩ andũ rĩu marĩũkaga makaingĩra Jubilee magakora inyuĩ no gũtukũra na mũtirona hena andũ menja, na ndirakiuga andũ arĩa menja rĩu thaa ici ODM kana andũ arĩa angĩ ti nĩ thũ, but bottom line, politics is about interests. Koguo nĩwona ona ODM waigua nĩ maroka on board rĩ, na waigua rĩu nĩ manjia gwĩtia tũtĩ twa komiti cia bunge, na matiretia gatĩ o ga kawaida o harĩa ha mĩgarũrĩre ya watho rĩ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. BBI yothe ũgũkora rĩu mena serious control ya mĩtaratara ya mwĩkĩre wa maũndũ thĩinĩ wa bunge. Na ici nĩ indo rĩu, ici nĩ indo iria ũngĩeciragia atĩ ngari ona ĩgĩũka ĩhĩtũkĩte nĩ kwamba ĩrũgame hanyu. Angĩkorwo nĩ ĩrathiĩ ngari ĩgũthiĩ kwanyu na kũrĩa ũguo mwena wa Njoro rĩ, yagĩrĩirwo nĩ ĩrũgame Rwaka. Andũ a Rwaka nao maneo kĩrĩa maraneo kamũira ĩkĩhĩtũkĩte gĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ĩno ĩroka ĩhĩtũkĩte kinya stage ona ũrĩthiĩ kũrekerio na kũrĩa mbere ya Limuru ũcokage magũrũ. Ngauga nĩ tũkwenda twĩyũrie kana ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ cooperate. Atĩ twaima na gũkũ tũteng'eraga tũthiĩte ningĩ extreme ends. Nĩ tũkwenda twĩyũrie ta haha gatagatĩ rĩ, nĩkĩ kĩgiragia tukorwo tũgĩthugunda na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo na ithuĩ tũtuĩke proper beneficiaries, tondũ nĩ tũkĩragwo twĩ beneficiaries ya maũndũ marĩa marekĩka rĩ, tũtangĩtuĩka proper beneficiaries ona ithuĩ tuonage ũndũ tũreganĩra nĩguo ona ũkĩhota kwaria mbere ya andũ ũkaragia na kinyi na gĩtĩo. Ngakiuga haro ĩno ĩkoretwo thĩinĩ wa Jubilee nĩyo ĩratũma wone magĩtwarithia mũtaratara na njĩra ĩrĩa maratwarithia, na losses ikonekana quote unquote atĩ irathiĩ o ihinyĩrĩirie o inyuĩ inyuĩ, na andũ arĩa makirĩte ũguo mamwĩroreire mũgĩtukũrana rĩ, nĩo rĩu maroka mũkera ũkai oyai gaka na karĩa kangĩ. But bũrũri agĩ no mũhaka ũgĩtuĩke unified, no mũhaka ũnyitithanio, no mũhaka ũtuĩke bũrũri wa kĩndũ kĩmwe, andũ othe maraigua nĩ mabilongete. Na BBI to be fair ĩkĩrĩ ya ĩkĩrĩ na ũhoro wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, koguo nĩ wega players othe maigue me mũciĩ. No korwo mwena wa Jubilee nĩ ũranyitanĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũtaratara ũyũ nĩ ũngĩathiĩ in a smoother way na andũ othe makorwo makĩigua nĩ maraiganĩra gũkĩra ũrĩa rĩu egũkorwo akĩhana. Aya, ndĩrenda kũgweta tu hamwe na maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany aroiga nĩ atĩ cai thĩinĩ wa Jubilee o mweri ũnyuagwo wa mirioni 7, tiga ũrĩa wa Minister of Health wa mirioni 4, arauga nĩ wa mirioni 7. Rent ĩrĩhagwo ya mirioni 5 o mweri. Ona ningĩ akoiga atĩrĩrĩ, nĩ aya marĩhagwo ũrĩa gũtarĩ kwamenyeka atĩ nũ ũyũ ũkoragwo akĩrĩhwo ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩno metĩtie lease agreements matirĩ maciona. Tũkĩeherera hau, Kositany arathiĩ na mbere na kuga atĩ gũtirĩ kuma maroima Jubilee, maraikara Jubilee thĩinĩ, mũgarũ na ũrĩa kũreragwo nĩ marathondeka kĩama kĩa Jubilee asili, kĩrĩa sote pamoja. Caleb aroiga atĩ gũtirĩ kuma maroima, na ndĩrenda tũthiĩ tũnyitithanĩtie nĩ ũndũ wa matha maũndũ maya mothe ma ũteti. Nake Mukhisa Kitui rĩu nĩ aingĩrĩire siasa cia kĩama gĩa Ford Kenya, ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ gũcoka aracoka ũteti-inĩ na arenda gũka na njĩra ĩyo ya Ford Kenya. Ona ndĩrĩ o mwena wa Western Mũnyui nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayub Savula, nĩ ũĩ nĩ mũruna waku wa mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, erĩte ambunge arĩa manyitaga mbaru mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto thĩinĩ wa Western matiga gũtindĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ candidacy ya Ruto rĩrĩa megũkorwo mona atĩ Musalia na Ruto nĩ maranjia kwaranĩria. Na aroiga atĩ ona magĩũkaga na makĩaranagĩria mamenye Musalia ndaragũagũĩra mũndũ, nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrirũkia wa bendera, na ũrĩa mararanĩria na andũ a Ruto nĩ gũtigĩrĩra atĩ Musalia nĩ egũkorwo akĩnyitwo mbaru thĩinĩ wa Western Kenya. Maũndũ maya mothe, spin ici ciothe cia ũteti thĩinĩ wa Western, thĩinĩ wa bũrũri, tũtikuma Jubilee, ũrona gũgũikara atĩa? Number one, of course mangĩform kĩama kĩngĩ nĩ meruta, tondũ mangĩtuĩka nĩ maingĩra kĩama kĩu kĩratuĩka nĩ kĩama, akorwo nĩ kĩama kĩa biũ, watũ watho ũrauga you are deemed to have resigned kuma kĩama gĩaku, in which case ũgakĩlose gĩtĩ gĩaku. Ndigwĩciria he kũndũ marathiĩ, no ngwĩciria harĩ o a bit of politics na ũkĩharĩrĩria. No kũrĩ ona ciama irathondekwo cia arata, na ũngĩona mũndũ waku nĩ akaga nyũmba na nĩwe ũraruta mbeca cia gwaka kanyũmba kau, ũkamenya mũndũ ũcio matikĩraihĩrĩirie mũno. Na koguo ciama iria ũrona igĩthugundwo na itakuhanĩrĩirie rĩtwa na rĩu rĩ, ũmenye andũ marĩ ona interest icio. Njoke njuge ũhoro ũyũ wa andũ gũkorwo na entitlement ya ciama, atĩ we wĩ party leader, ũtũraga wĩ party leader mĩaka 200 na kĩama kĩu gĩaku nĩ kĩama personal, ngwĩciria ũcio nĩ ũkwenda nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthira ona Mudavadi na andũ arĩa angĩ. Na ũngĩrora na mabũrũri marĩa mangĩ kũrĩa andũ mathiaga makageria gĩtĩ kĩa president nĩ ta America na kũrĩa kũngĩ democracy ciambatĩrĩte, nĩ hinya mũno ũigue mũndũ atĩ aratindĩrĩrwo hau no watigwo nĩ agũa, nĩ agũa rĩngĩ, ningĩ nĩ okĩra, nĩ agũa rĩngĩ, atĩ bado no ũrenda gũtinda atongoretie kĩama kĩrĩa kĩrĩ nakĩo. Njogu, nĩ tũkwenda rĩu ũhoro wa proportional representation, na ngwĩciria nĩ tũgũka haha tũgĩe na kahinda twarie ũhoro wa proportional representation, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩthiĩ ciama cituĩke nĩ ciatuĩka established na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ wĩ MP wa Kĩambaa kana wa Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ, ũtige kwĩyona o ciaca-inĩ icio ciaku hau roko, wanjie kwĩyona wĩ wa Kiambu County, tondũ ũcagũrirwo nĩ wambire wa nominatwo nĩ kĩama na list yekĩrwo harĩa. Wacoka kĩama gĩaku kĩagĩa na kura nyingĩ, tondũ mũkenya gũka avotire ODM, avotire Jubilee, avotire kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Kiambu. Nĩguo rĩrĩ ona Gĩthumo tũgakorwo na MP wa Jubilee thĩinĩ wa Kisumu County. Na kuo Kiambu County rĩ gwako ũkaigua tondũ nĩ kũheanagwo kura ODM, nĩ makorwo na MP kana MCA a thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Nĩ ũkuona maũndũ macio nĩ megũthiĩ magĩcenjagia mwĩkĩre wa maũndũ. Na proportional representation nĩ njega tondũ kĩama nĩkĩo gĩkoragwo gĩkiuga. Na nĩ njũĩ thaa ici andũ no mage kũnyita ũguo nĩ kuga atĩa, tondũ nĩ gũkoretwo na a lot of issues cikonaine na ciama. But if you go the direction ya andũ gũkoragwo nĩ mũndũ ũnyitagĩrĩra kĩama, ti kĩama kĩrũgamagia on its own, ũrĩkoraga andũ acio nĩo makoragwo na bata gũkĩra kinya mĩtaratara na mĩkĩre ya maũndũ. Atĩ kĩama gĩkoragwo gĩ gĩa kũhũthĩka tu as a vehicle, gĩgoka gĩkarĩkia mũthako, ningĩ gũgoka kĩngĩ, ũkaiguaga maũndũ ta macio. Mũndũ nĩ allege nĩ kũhũthagĩrwo mirioni icio ciothe cia cai, ndarĩ atwĩra, rĩu nĩ hĩndĩ tũramenya. No korwo nĩ ũngĩrora kũndũ ta South Africa, gũtiroragwo mũno atĩ anga nũ, ũkoraga president nĩ oka na ũrĩa ũngĩ nĩ oka, na nĩ very very smooth. Ndũkaigua andũ magĩikanĩria ngundi atĩ tondũ nĩ twacenjia mũtaratara wa mwathanĩre, kana he president ũyũ woka nĩ kwaingĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ tondũ wa that aspect ya gũtuĩka kĩama nĩkĩo kĩambatiria, gĩatũgĩra, kĩambatĩra, na gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ, gĩtirũkaga every 2 years kĩama kĩngĩ. That is the direction we must go. Na tũrĩikara haha nĩguo tũiguithie andũ aitũ manyite proportional representation nĩ kuga atĩa, tondũ ũhoro wa plurality ĩno ĩtagwo first past the post nĩ tũremete, nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakinya mũico, tũkona it is the same cycle every time. Nomination cia andũ, assemblies ikoragwo inominated, county assemblies ikoragwo inominated andũ 700. Can you imagine twĩna ward 1500, no nĩ tũnominated andũ magana 770 something, kwĩcia 72. Na korwo nĩ proportional representation, andũ acio 1500 noho atumia mangĩrĩ, noho andũ arĩa maikaraga na wathe mangĩkorwo, noho youth mangĩ, na andũ arĩa angĩ othe magĩtuĩkaga nĩ marahinyĩrĩrio mangĩrĩ o acio 1550. Koguo andũ matingĩ na burden ĩno ya kwandĩka andũ angĩ matamenyaga na meyũragia mekaga atĩa. The same thing with past parliament. I'll tell you for free. Ngwĩciria nĩ Justice Mativo nĩ augire 2017 bunge yaga kũhĩtũkia watho wa gender, ũhoro wa gender, kũiganania gender to at least a third. Yagĩrĩirwo mũndũ o wothe ena hinya wa gũthiĩ a petition Chief Justice, advise president abunje bunge. That order is still there. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twaremirwo nĩ ũhoro, tũthiaga tũkauga ĩhĩ, nĩ tũgacigeria gũcenjia kawatho nĩguo tuongerere atumia thĩinĩ wa bunge, ũkarema. Ngakiuga these are issues that can be addressed na njĩra ya gũkũria ciama, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa voting system ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo tũthiĩ the next level as a country. Na tũtige kuona 5 years, twanjie kuona this country in many many years to come. Nĩ ngatho mũno, ndĩrona mathaa nĩ matũtindĩkĩte makĩria, no ndĩrenda gũkũririkania ũngĩenda ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ũramĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku, ndũriumaga gũthiĩ kũmĩetha. Ũragũra star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash. Warĩkia ũguo ũkamũkĩra ngathĩti ya People Daily no ciringi 10 peke yake. Gũtirĩ app ũkũ download, gũtirĩ data ũkũhũthĩra, gũtirĩ registration ũgwĩkĩra. Ĩno nĩ ngathĩti ĩrĩa ĩgũkagĩra direct. Mũnyui witũ kĩrĩkia, Malawi is coming to Kenya in 2022. Nĩguo ndĩronire update ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro. We are Africa and Africa is our business. Nĩ ũrona 2022 ũrĩa Malawi opposition ĩroire, itakĩora minire opposition nĩ ĩroire ũtongoria na marehĩtithia wega na ndeto ĩrathiĩ wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkĩrĩkia no ũkiugaga ũhoro. Mũrata wakwa Ndindi ndiũĩ kana arakiuga Raila no agakorwo president, tondũ ndĩreciragia thaa ici Jubilee nĩyo ĩ gĩtĩ-inĩ. Ndiũĩ kana arakiuga Raila ndũĩ nĩwe ĩ opposition. Rĩu no tũkiugire tũtikĩũĩ ngwĩciria yake na insight ĩyo, na no njuge atĩrĩrĩ, korwo Kenya andũ no meke ithurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, korwo Kiambu no gũkorwo na one man one vote one shilling, ũhoro nĩ ũkũhũthia mũtaratara wa nũ ũgatuĩka president, tondũ it is no longer about mũndũ ũratuĩka president, it's about services iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo, it's about ũhoro wa revenue tĩo tũraria ũhoro wao, na MP aya aitũ nĩ mekwenda matuĩke very busy, na mũno senators thaa ici matuĩke very busy makĩgeria kũrehe indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka Mount Kenya region. Bills icio cia BBI ihĩtũke na ihenya, ciũke ihĩtũke, mahĩtũkie tũreherwo indo citũ Mount Kenya region kũringana na population na services iria tũraheana akorwo nĩ cia thibitarĩ. Nĩ tũtige drama cia mũndũ ũrĩa ũgatuĩka president 2027, 2029, maũndũ macio nĩ megũka merehete. What is important to mũndũ wa Kiambu, mũndũ wa Murang'a, mũndũ wa kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ mbeca iria iroka nĩguo Mwangi wa Iria akaneo agaka thibitarĩ na thikũ 20, mũndũ ũrĩa ũngĩ akaneo agaka factory. Maũndũ ta macio nĩmo megũteithia mũndũ wa kawaida, ti atĩ nĩ presidency ya 2027, 2022, For now ngwĩciria maũndũ macio nĩ mekwenda mathiĩ mahũahũĩte for the time being. Na nĩ ngatho makĩria ũguo ũhoro bwana Munyi. Thank you mũno. Rĩrĩa andũ a gwitũ Rwakame thiĩ na mbere na kwĩmenyera na Kiambu County generally, na tũkĩige thayũ na twendane. Nĩ ngatho wagweta Rwaka, ndaririkana athuri arata akwa tũrarĩ nao mũthenya wa ira. Arĩa Queens. Aye, Fred wa Queens, tũracemania na mũndũ ũgwĩtwo Ndotono Stano, athuri a bata mũno mũno. Tũraikarĩte nao tũgĩcira ũhoro wĩgiĩ bũrũri, ona tũgĩcira ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgũikara wega na tũgũng'ang'ana na COVID-19. Athuri othe harĩa Queens, mũgeithĩke na mũgeithĩke na njĩra ya athuri, nĩ mũraruta wĩra mwega. Thank you very very much, bwana Munyui, nĩ Asante gũka sana. tũkarĩrĩria maũndũ maya ma bata, na ũhoro ũcio wauga nĩ ũkwenda twarĩrĩrie, nĩ ngũgwĩta ngũnengere ihinda rĩega rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhe andũ aitũ ũhoro, na njũĩ nĩ mateithĩkaga rĩrĩa tũkũmera merĩ matatũ na makinya marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩkinyũkia. Thank you very very much. Thank And you. God bless you. Thank you very much. Nĩ ndona Wangĩcua Kariũki akĩingĩra, no akĩingĩra nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria a makanitha nĩ gĩũkĩrĩire na njĩra nene mũtaratara wa watho ũrĩa ũtemanĩtio mbunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa Naikuru nĩwe Susan Kihika, na ũrĩa ũhutĩtie maũndũ ngũrani ta njĩra cia kũbanga ũciari, ũruti wa nda, oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra airĩtu kumana na kũhĩngĩcwo nĩguo kana kũhingithio nĩguo matikohe nda. Kũringana na atongoria aya a kanitha, mũtaratara ta ũyũ ũbatiĩ gũteanĩrio kuona wahota gwakĩrĩria waganu gatagatĩ-inĩ ka airĩtu anini, o rĩrĩa kĩriga kĩa airĩtu anini kuoha nda gĩthiĩte na mbere na kũrigica bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nũngari wa Kamau nĩwe ũratũhe ũhoro ũyũ makĩria. O rĩrĩ ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda ithiĩte na mbere kũrĩithia mũtwe thirikari o ũndũ ũmwe na aciari, na mũno makĩria mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo, mũtaratara wa watho ũrĩa wĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ ya Senate na ũrĩa ũhutĩtie maũndũ ngũrani ta gĩthomo kĩa njĩra cia gũbanga ũciari, ũruti wa nda, ũgimaria wa airĩtu, kũhingithia atumia matikohe nda gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, no ũthiĩte na mbere kwambũrũra rugarĩ gatagatĩ ga ikundi itiganĩte. Mũtaratara ũyũ wa watho na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Reproductive Healthcare Bill 2019 wendekithĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, na kũringana nake ũrongoreirio kũgitĩra airĩtu na atumia kumana na gũkuithio mĩrigo ĩrĩa yumanaga na wohi wa nda. Ithuĩ nĩ twarega, na angĩkorwo Susan Kihika arutwo kũrĩa ararutirwo, ningĩ acoke atũrehere kĩng'ũki gũkũ, tũtikwenda. Twĩna kĩng'ũki gĩa coronavirus, tũtikwenda kĩng'ũki kĩngĩ, na tũtikwenda Ngai arakare. No na gũtuĩka ndũrĩ ũrahĩtũka na gũtuĩka watho, atongoria matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kũũtũngia ũregani gũkũ makiuga ona ndũbatiĩ kũhĩtũkio mbunge-inĩ. Tondũ mbiru ĩyo ĩgũthũkia mwana waku na ĩthũkie mwana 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 waku. Ũmwe wa marĩa mahutĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho nĩ mũtumia kana mũirĩtu etĩkĩrio kũruta nda, no wĩra ũyũ no mũhaka ũrutwo nĩ ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũciari, na no mũhaka hakorwo na ũira wa atĩ mũtumia gũthiĩ na mbere gũkua mwana ũcio no kũige mũciari na mwana ũgwati-inĩ, na kana mwana gũthiĩ na mbere gũikara nda ya nyina no gũcũngĩrĩrie aciarwo na mathĩna ngũrani ta ma kĩmeciria, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria kĩndini gũkũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra bũrũri ũrike irima-inĩ ta rĩrĩ rĩa nduma. Tũtikwenda tũgacirithio nĩ ciana citũ ĩtaga guka, tũtikwenda gũgacirithio nĩ ciana itũ ĩtaga baba, na nĩ tũkwenda gũtiga bũrũri ũyũ ũrĩ mwega. Koguo mbiru ĩyo ĩtiganwo nayo, twambe tũconsultwo ithuĩ tũrĩ ahunjia na tũconsulti aciari ĩthĩthiĩ nwa public. Na tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kwanakorwo na ciĩko cia mamwe ma marĩgĩtarĩ kũhingithia atumia nĩguo matikohe nda matekũmenya, mũtaratara ũyũ wa watho no wendekithĩtie ndagĩtarĩ wanyitĩkana ekĩte ũguo agakinyũkagĩrwo ikinyagio rĩa kĩwatho ta gũikio Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ona kana akahũrwo baini ya ciringi mirioni 2. Tũroria ona president witũ gũtikagĩe atĩ ihinda rĩake rĩa gwathana bũrũri ũyũ nĩrĩo kũrarehwo watho wa gũkomania, nĩkĩo kũrarehwo watho wa gũthũkia ciana citũ cia mĩaka 10, nĩrĩo kũrahana ũhoro wa mbegũ ĩrutagwo andũ tarĩ ndegwa. Mũtaratara ũyũ wa watho nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka ngathĩ itiganĩte mbunge-inĩ, no kĩũria gĩa kana nĩ ũkona ũtheri no ũhĩtũke no ihinda rĩkuga. Tũrareherwo rĩu. What is this? Nĩkĩ gĩkĩ rĩu gĩko? President witũ twakũria rĩu no thikĩrĩrie. Bũrũri ũyũ ndũgacambe ũrĩ kuo na ndũgetĩkĩre kĩrumi gĩa Sodom na Gomora gĩũke ihinda rĩaku. Ĩke gĩgoka hĩndĩ ĩngĩ okorwo nĩ gĩgoka, no ti hĩndĩ yaku. Mĩaka 7 mĩhĩtũku nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa kũgitĩra atumia na airĩtu arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo, ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe ngũrani, gũkĩrĩkana nĩ amwe arĩa makoretwo ũgwati-inĩ wa kũhingithio nĩguo matikohe nda matekũmenya mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere rungu rwa metha. Nĩ ndona Bishop Michuki akĩaria na marakara akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhoto gĩa ciana cia airĩtu, maũndũ macio mothe, na nĩ ndĩrĩkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria na Bishop Michuki nĩgetha tũthathaũre mũtaratara ũyũ, twaranĩrie na Senator Susan Kihika, tondũ nake akĩaria aroigire nĩ andũ mataranyita ũrĩa mũtaratara ũcio ũroiga, na nĩ wega tũkorwo tũkĩũnyita nĩgetha o ta ũrĩa Bishop Michuki oiga tũtigakorwo tũgĩthũkia tũkiuga atĩ nĩ gũthondeka tũrathondeka. Rĩu kahinda-inĩ gaka tũraingĩra thĩinĩ wa bũi wa Rĩkĩratha. Nĩ njũĩ Wangeci wa Kariũki arĩ standby, nĩ ndona ndagĩtarĩ e gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũgwĩka no gũikara tũthikĩrĩrie nĩgetha makĩrĩkia ithuĩ tũgũkorwo andũ strong. Thengiũ mũno. Na wagweta Michuki, Bishop Michuki, Michuki no Michuki ũrĩa ũmwe kana nĩ Michuki ũrĩa? Nĩ brother ya Mheshimiwa the late John Michuki. Ala. Nĩ bishop onokorwo arĩ o mũthuri nĩ mũrata wakwa. Okay. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria, na nĩ rũgano rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtũingĩria ndereti-inĩ ĩgiĩ ciana icio ikoretwo hihi ciĩna na nda igakorwo ikĩhirwo mahu, na nĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria o mau na mangĩ maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa na ũciari. Na tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ kana atatũ tondũ macambĩki nĩo matũmaga tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe. Mbere ndaya ngakĩona Peter NG agakiuga gũkũrĩa Losogwa Laikipia County mendani mũno, weekend ĩrarĩ njega na mararĩ na thayũ, na nĩ tũrakenio nĩ ũguria kũguũria kwa magathĩti na Njogu wa Njoroge. Thank you. Mundu gwitwo Lodiani, thank you muno. Welcome back Wangeci witũ. Thank you. Rĩkĩratha iko mbele kila siku. Asante, tunashukuru Mungu. Wa Lodiani ndĩreciria nĩ Eunice. Ndandĩkire wa Lodiani. Free area, good morning. Rĩkĩratha pamoja sana. Nĩ kũrĩa mwena wa Twitter. Twitter kũrĩa mwena wa Twitter. Tũgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Mũgĩ wa Olkarau. Haha jua kali Olkarau taũni Nyandarua County twĩ hamwe mũno mũtambo-inĩ. Ngeithĩria andũ othe a Olkarau taũni na Nyambumbo wa kwa Rodi na Sharagita othe maikare mũtambo-inĩ. Nĩ Mũgĩ wa Olkarau. Good morning andũ a Nyandarua County. Ndathi wa Maragwa John, Ndathi wa Maragwa John, Mathare North Area 3 present. Ageithirio andũ othe a Maragwa Ihumbu na maitũ wao etagwo Jenny Jerry kana nyina wa Njoki kũrĩa Ihumbu, ageithĩke mũno mũno, ageithio nĩ mwana wake Ndathi wa Maragwa John. Good morning Ndathi. Queen Kamau Kamau, USA Washington Theater watching live. Thank you Queen Kamau Kamau. Na andũ metagwo Gilbis wa Seattle, mkoaji Mwambaji, Martin Karugo wa Kagwathi. Arahũrĩrwo aruti a wĩra a KCT Limited matongoretio nĩ Karanja wa Narok na Peter Kamaja wa head office. Good morning, good morning. Nancy K, Nancy K, Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra corona ũcio ũrĩgĩtie ũcio ũgirĩtie tũrũngwo nĩ ihiga turungwo nĩ ihiga nĩ atĩ marathi makiara ndinakorwo ngĩrĩkĩrĩria. Nake mũndũ wĩtagwo Njamba wa Makutano MCA za Kirinyaga handũ ha ngucanio cia magoti-inĩ na gavana magĩrĩirwo maikare thĩ manyitanĩre marutithanie wĩra mĩaka ĩrĩ noyo ĩtigarĩte. Good morning, good morning, good morning. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ wa Rĩandacũ, na angĩkorwo wĩna thĩna wothe twaugire athuri na atumia maugage cararũkũ niko na kashida ya Rĩandacũ tondũ ti kwenda wendaga, na nĩ akoragwo ena kambĩni hiũ mũno ya andũ arĩa othe maigua mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ Rĩandacũ makaugaga mimi hapa kuna vile hakuna nguvu kidogo. No mbere ndaya, good morning sir. Good morning. Kwana atia? Mwega mũno ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega mũno. Ũrĩ ũkũ? Ndĩ kuona mwathani. Ndona wĩ smart mũno. Thank you, you too. Na thengiũ wĩra mwega mũraruta. Thank you muno. Corona nĩ ĩgĩte na mbere na gũtũhinyĩrĩria no andũ nao nĩ mathiĩ na mbere na kũmenya atĩ corona nĩ tũkũtaikara nayo, magathiĩ na mbere gwĩthamba, kũiga distance, sanitize. Nĩguo. Na maũndũ macio makoragwo mũno, tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Thank you. Yes. Karibu sana kwanyu kuhana atia Rwai? Kũrĩa gwitũ Kamuru kwega biũ. Andũ othe a Kipawa nĩ ega biũ, na kũrĩa gwitũ Kayole Masimba stage matiuma Kameme. Andũ a Kayole othe ndamũgeithia mũno na mũcokacokia njũng'wa nĩgetha tũcire maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria igũrũ wa maũndũ macio mararĩrĩrio thaa ici, maũhoro ma ciana kũgĩa kana kuoha nda. Na nyingĩ nĩ ngũcoka njokere na njokerie andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua ngatho tondũ mathiĩ na mbere na kwĩnyihia mũno. Niĩ ndona kũndũ kũngĩ barabara ĩrĩa peke yake itũra ĩikara mĩeri 3 ĩtarĩ yathondekwo na andũ acio batirakaraga, nĩ andũ ahoreri. Ndaiguire gwĩtuĩka gũtirĩ corona, ndĩroria atĩrĩrĩ, corona ĩngĩkĩgĩa Nyandarua atĩa na corona ĩthiaga na bara? Ũguo Nyandarua corona ndĩngĩũka tondũ bara nĩ yagĩtuĩkire, ndaraca ya thita-inĩ yatuĩkire na gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo na tũkĩrĩ o kuo. Ĩtagwo blessings in disguise. No tugakiuga atĩ Ngai witũ no egũka na nĩ ndĩrakĩonire andũ magĩcera, atongoria kahĩri nĩ maracerire mwena ũcio na tũkwĩhoka kwĩna maũndũ mega megũkorwo magĩciarwo kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Tũgacokia ngatho, twacio tũkũmĩkĩra mĩgogo tũrũgagĩre ho nĩgetha maũndũ macio tũgana makwagĩra. Otherwise maũndũ makĩrĩ mega mũno, andũ othe nĩ ngũmanyita ũgeni twarĩrie maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na Wangeci thaa ici tondũ ũhoro ũcio wĩ media-inĩ na wĩ in the public domain. Yes. Andũ othe nĩ moĩ kwĩna thĩna. Ciana thikũ ici tondũ cikarĩte thikũ nyingĩ mũno citathiĩte thukuru, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahapenete. Nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ya andũ agima, magathiĩ na mbere gwĩka ciĩko cia kĩhiko-inĩ. Na tafadhali akorwo nĩ mwatwĩra mũciari wĩ hau, ciana citũ thaa ici twerirwo tũcihingĩre mĩciĩ, tũcige mĩciĩ ti atĩ citigathiĩ cukuru, ti holiday marĩ thaa ici nĩ kwĩgitĩra megitĩrĩte kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo. Na ihinda rĩu nacio ciana nyingĩ cikoya kanya kau gakorwo cikiumĩra kambĩ, gakorwo rĩngĩ cigĩthiĩ gũcerera manko mao, gũthiĩ gũcera kũndũ tofauti, na mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno Wangeci. Nĩ wakora nginya ciana citũ nĩ ciraga gĩa kũrĩa, ciana citũ nĩ ciraga nginya sanitary towels, ciana citũ wakora mathĩna mahinyĩrĩirie mũno. Wakora mwana ũcio nĩ ahenio akahĩngĩcwo akerwo rĩu we nĩ gũkũgũrĩra pads, ngũkũgũrĩra sanitary towels, ũguo wakomania naniĩ. Wakora andũ agima nĩ mateka advantage ya ciana icio vulnerable, iria citarĩ na ũhoti, iria aciari ao matarĩ na ũhoti. Wakora nginya mwana nĩ arakomwo nake nĩgetha aheo gĩa kũrĩa. Na Wangeci favors icio nyingĩ ciana citũ cirererwo na cikathũkangio. Nĩ wega nĩ kinya nĩ ihinda rĩega thirikari ĩtĩkĩre gũka, ĩtĩkĩre kwarĩria famĩlĩ citũ, ĩtĩkĩre kũrora nginya solution iria mangĩhe famĩlĩ citũ ya gũtũra, ta kũmahe gĩa kũrĩa, gũtigĩrĩra andũ arĩa mena thĩna mũingĩ biũ nĩ mateithĩka. Tondũ Wangeci gũtirĩ ũndũ mũũru ta mũtumia kana mũciari ararera kana ga kairĩtu, ore kana gakamũruta thĩna-inĩ. O rĩu kĩmana marĩ nakĩo nĩ gĩoka gĩoka gĩkiuga nĩkĩo gĩkubu gĩa itũra rĩu, nĩkĩo kiuga itũra rĩu rĩothe, na mwana ũcio agakorwo nĩ ohanda, gĩthomo gĩake nĩ gĩgũthũka, maũndũ maingĩ nĩ makũritũha Wangeci. Na thutha ũcio gwĩkinya mwaka ũmwe ũroka, gũkorwo na twana tũingĩ mũno tũciarĩtwo nĩ twana tũrĩa tũngĩ. Ũgakora mũirĩtu wa mĩaka 14 nĩ agĩa kana, mamu wao nĩwe ũkĩrĩ hau rĩngĩ nĩ single mother, no ũramũrera, no ũramũthomithagia, mwana ũcio nĩ acoka nyingĩ, thĩna no waingĩha mũno. Ũguo ũkĩa nĩ ũkorwo ũthiĩte na mbere na kũneneha, ũkorwo ũngĩ umanĩte na COVID, na ũcio ũngĩ ũkorwo umanĩte na ũkorwo aciari aitũ ciana ciao nĩ ciagĩa nda na njĩra nene, ciathiĩ na mbere na kũremwo nĩ gũthoma, na maũndũ macio magakĩritũha mũno Wangeci. Ũguo nĩ ngwenda kũũria andũ aitũ na ahunjia aitũ, tondũ kanitha nĩ ciangĩhingirwo tũtige kuga atĩ gũtirahunjio, gũtirathomwo, aca. Reke maũndũ macio mothe tũmarore na njĩra njega, reke ciana citũ ithiĩ na mbere na gũthomithio, reke aciari aitũ marore kĩrĩa ciana citũ, material iria ciana citũ cirona, tondũ tekinoronjĩ nĩ yokire, computer ciĩkuo, internet ĩkuo, nĩ kwagĩire wifi cia bure na maũndũ ta macio mothe. Reke mwana ũtũgerie kũrora material iria mwana ũcio arona, tũrore matige kuona pornography, ũrore ciana ici nao, tondũ ũrakora na andũ arĩa magũtũma ciana ciaku ciohe nda, ti mũndũ ũrauma kũraya, ti mũndũ ũrauma na kũu kũraihu. Ũgũkora rĩngĩ nĩ mama wa mwana ũcio, nĩ cousin ya mwana ũcio, kana nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte kũu mũciĩ maikaranagia na kana kairĩtu kũu kũu mũciĩ. Tafadhali reke tũtige gwetha kana gwĩciria andũ acio kana suspect acio tũraciria nĩ matũmĩte ciana citũ ciohe nda, matiumĩte kũraya, nĩ arata aitũ hakuhĩ, nĩ relatives, nĩ arĩa twandĩkĩte wĩra. Tũtigĩrĩre twamenya ciana citũ twaciheria ũgwati-inĩ ũcio mũnene tondũ wa Ngeci. Gũtirĩ thĩna ũkoragwo wĩ mũnene ta kana kau hĩndĩ ĩrĩa kagĩa mwana ge kanini gatirĩ gatithomete. Kuma hau cũcũ wa okoke maikara na mamu wao nĩ etwo cũcũ na mwana ũcio ndagũthoma, mwana ũcio harĩa ikinya rĩu rĩngĩ agũkorwo rĩ no athiĩ agethe wĩra wa nyũmba, no anjĩrĩrie kũrĩmia mabuti, mũciĩ ũcio ũgakorwo thĩna ũkoragwo kũrĩa kwĩ thĩna. Ũgakora mwana ũcio nĩ agĩa thĩna tondũ rĩu ndangĩhota kũhe gĩa kũrĩa, ndangĩhota kũrĩhĩra mũciari wake nyũmba, Na mũciĩ ũcio wakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Tafadhali aciari, nĩ ikinya ritũ na nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũtigĩrĩra mwana witũ nĩ twamenya na twabuata nĩkĩ arathoma, nĩ material ĩrĩkũ onaga TV-inĩ, nĩ material ĩrĩkũ onaga intaneti-inĩ, na tweka ũguo nĩ tũkorwo tũkĩrũa njĩra nene. Nacio ciana citũ tafadhali, nĩ ngũmwĩhoya na njĩra nene ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ tũratũra, mũndũ aratũra mũtũrĩre wake, ti mũtũrĩre wa mamu wanyu ũraikara, ti mũtũrĩre wa baba wanyu ũraikara, ti mũtũrĩre wa cũcũ wanyu ũraikara, ũraikara mũtũrĩre waku wa future. Ũguo ũngĩnyerekia thaa ici, mathĩna macio ũkũhatũkĩra thaa ici matikũgiria rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ wega. Ũngĩrora Wangeci na ithuĩ kũrĩa tũkiumĩte, tumĩte kũndũ kũritũ mũno, no korwo mũndũ nĩetĩkĩrire mathĩna macio makũhote, ũkue ngoro, wĩcirie ndũrĩ na future, ndagĩka ya mũico tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Reke na nĩ njũĩ thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo magĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook, no nyende morie kĩũria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩũria atĩ nĩkĩ ũreciria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nda cia ciana, nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nda cia ciana. No tũgĩthiaga na mbere na gweterera feedback ya ndereti itũ ya ũmũthĩ, tene kwarĩ na ũhoro wa gũkorwo mũirĩtu akĩnyitia mũno. Thikũ ici nĩ twakorirwo ũgakĩona mũndũ nĩ arorota mwanake, arata, andũ a nyũmba, andũ arĩa mũikaranĩtie nao nĩ ũndũ wa nda icio cia ciana. No tene nĩ ithuĩ twaheagwo responsibility. Nĩ ngũririkana mami witũ agĩtũkania agĩtwĩraga we ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na anake no ihu nowe ũkũrehe. Nĩ gũtiga twatigire kwĩra ciana ũhoro wa kwĩnyitia kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, bwana Ngecu? Wa mbere toguo ngwetete hau mbere wa Ngeci nĩ atĩ mathĩna nĩ maingĩhĩte, na ũrakora andũ arĩa maratũma ciana icio ciohe nda, o toguo ndauga, ti andũ me kũraya na ti andũ angĩ, nĩ andũ arĩa mangĩkorwo me hakuhĩ na famĩlĩ ici. No thĩna o toguo ndauga, ũgakora mwana nĩ arahenio akerwo ĩhĩ, tondũ ndwahota kũgũrwo sanitary towels nĩ mũciari waku rĩ, ũgakora mwanake nĩ oka akwĩra ĩhĩ nĩ ngũkũgũrĩra pads na niĩ rĩ tũkome nawe. Ũkũngĩ nĩ akorwo rĩngĩ nĩ wonire mwana nginya nĩ akũrarĩra tondũ uchumi nĩ ũgĩthũkire, mwana akĩhenio akĩmenya handũ ha tũkũrarĩra gwitũ rĩ, na mwĩrĩ wakwa ndũragĩthira ũrĩ o haha rĩ, reke ngome na njamba ĩno. No matiramenya nginya kwĩna njĩra cia gũbanga ũciari, matiramenya nginya kwĩna side effect nyingĩ mũno, kana mathĩna ta infections, mathĩna ta mũrimũ wa mũkingo, kuoha nda na maũndũ ta macio. Ningĩ nĩ ũkora ũkorwo aciari aitũ nao angĩ o toguo ndauga mena mathĩna, nĩ arigwo atĩrĩrĩ, ngũtinda njikarĩtie mwana wakwa ndagathiĩ na nja na nĩ ndahota gũthiĩ gĩbarũa kwa, ũgakora mwana ũyũ nĩ agĩtigwo mũciĩ, nĩ atigĩrwo andũ arĩa matangĩhota kwĩhokeka, nĩ ahenererio ũhoro wa kũ watch materials ta icio toguo ndauga, ũhoro wa pornography. Mwana ũcio hĩndĩ agĩa meciria macio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na ũmenye no mũndũ nĩ akinyĩtie mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ, nĩ akwanjĩrĩria gũkorwo na merirĩria make ma mwĩrĩ, na agakorwo agĩetha nginya mũndũ wĩ hakuhĩ nake o ũrĩa mangĩkorwo maikarania nake. No ũregeretie kamba, no ũregeretie kamba, tondũ nĩ tũgĩkoragwo tũkĩona tene gũtiarĩ na ciana, ta rĩu niĩ ndieciragia atĩ nĩ hĩndĩ nyonaga atĩ mwana no acuhĩrĩre mamawe, no acuhĩrĩre ithe, mũtinde mũgĩkicana mwana atĩ nĩ kamamu anga nĩkĩ, maũndũ ta macio matiarĩ ho. Nĩ kũhũthahũthia kana tũkwambĩrĩria? Society itũ wa mbere nĩyo ĩkoretwo tũngĩmĩ blame mũno, society ĩrĩa tũraikara, atĩ niĩ ndĩ mũciari na hau bara nĩ ngũcemania na kana na kahĩĩ na kairĩtu manyitanĩte ciande makĩhũrana na kiss magĩthira na ngahatũka na ngahatua atĩ ũndũ wathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo weka ũguo nawe mwana waku nake rũciũ no wakorwo wĩ handũ hau. Ũguo yagwo nĩ ũkorwo ĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũciari wothe, ũkona mwana e mwana, tiga kuona mwana wa ng'ania, mwana ũcio ta muoe e mwana waku ũrĩa ũtangĩenda gũkora mwana waku agĩka rĩ, tiga kũhatũka mwana ũngĩ, ũkona kairĩtu mabiũ biũ gakatigithia mĩaka nginya 15 na gakuo nĩ Range Rover nĩkaingĩra gĩtĩ kĩa mbere na wikarĩte hau, na ũkona nĩ parking-inĩ, ũkona ngari nanjĩ gũgĩcũgĩra hau ũguo arigwo nĩkĩ gwathiĩ na mbere ngari, na we mũciari na nĩwakira. Wagwo nĩ kuoya ikinya, wagwo nĩ kũũria what is not happening here. We ithuĩ tũrĩ aciari na society itũ, tondũ mwana waku ndũngĩhota kũmũbuata Wangeci hingo ciothe, ndũngĩhota gũthiaga na mbere kũmũbuata kũrĩa arĩ. No rĩu tondũ maũndũ makĩingĩhire rĩ, itonga cikĩrĩ hau itũra na kwanyu kĩrĩ na thĩna rĩ, nĩ ũgũkora nĩ magũtũmĩrwo na njĩra njũru, na arĩa mangĩhota kwaria ti to mũciari ũrĩa ũciarĩte mwana ũcio, nĩ nginya ithuĩ aciari arĩa tũrona society itũ ĩtĩkĩre kwaria, onokorwo ndũkũhota gũthiĩ gũ-confront mũndũ, ndwarie nyumba kumi uge wa gũkũ rĩ kwĩna njamba fulani nĩ gũtũthũkĩria ciana ĩ, na maũndũ macio mothe makũhota ku address na njĩra njega. Ũguo kĩndũ kĩa mbere no tũ blame society itũ na ithuĩ aciari na aciari wa na mũciari wa mũirĩtu nĩ ũkũmũria, okay, no tũ blame tondũ ũngĩkora niĩ mũirĩtu waku agĩka ũru rĩngĩ ndĩmũkunye kana ndĩmũ one ta ndamũ embarrass oke akwĩre wandwara gwa cibũ Nĩguo ndanjĩrĩria macira hau. Ũguo nĩ wega ithuĩ society twambe tũcenjie, twĩcirie ithuĩ mwana tũrona eũ mwana aguo nĩ ũkũreha, tondũ ti ũhoro wa kawaida wa Ngeci njamanagia na mwana wa mĩaka 13, 14 e bara ũguo agĩikũrũka, ũngĩona e kĩrabu nĩ mũrĩu. Atĩ andũ acio wenda gũtua atĩ society nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũcio ũngĩ nake ũkorwo aregeretie watho nĩ mũciari we mwenyewe. Tondũ nĩ wega mũciĩ waku ũgĩe mũbango. Tondũ niĩ njĩraga mũndũ gwakwa ndũngĩikara ũrĩa itarenda. We wagĩa gwaku nĩ waikara ũrĩa ũkenda. No niĩ gwakwa gũikara na watho wa gwakwa. Hĩndĩ ĩyo ũkagĩa mũciĩ waku we nawe mwana rĩ, nĩ waikara gwaku ũrĩa ũkenda. No gwakwa kũigĩragwo nyũmba thaa 11 mũndũ wothe akorwo e mũciĩ. Gwĩkinya rũcinĩ ta thaa ici ũtarathiĩ cukuru, ingĩra harĩa sitting room kana harĩa ũgũthomera, ũthiĩ na mbere na ĩka revision, njũrie kĩũria kĩa mathomo. Internet yakwa no nginya ĩikare ĩkĩroragwo. No nginya mwana agaikara akĩroraga nĩkĩ athomaga, nĩ material ĩrĩkũ aroraga. Okorwo nĩ rumu ya mwana ũcio wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, ingĩraga anytime ũtukũ, bump in, ũkĩra wĩtoro ũguo mũciari wĩcirie hĩ nĩkĩ ũkauma. Wakorwo na thimũ ĩyo nĩ mbara, tondũ mwana ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na thimũ, ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na internet icio na maũndũ macio ma computer, tondũ mathaa macio nĩmo makoragwo me idle mũno. Nĩho ũgũkora rĩngĩ nĩmareka maũndũ ta macio ma masturbation, mũirĩtu ona anake nĩmareka nginya masturbation. Maũndũ macio maingĩ mekakaga hĩndĩ ĩrĩa mwana e idle. Ikara mwana engaged. Thaa ici nĩtwĩke maũndũ metagwo CBC. CBC no mĩkĩrwo ĩ mũciĩ, computer based curriculum. Ndũmuonie kũrĩma hau garden, kitchen garden, ndũmuonie gwĩka kũrĩithia ngũkũ, ndũmuonie ũrĩa mũgwĩka maũndũ ta grafting, maũndũ maingĩ mũno ũngĩhota gũteithia mwana waku aikare e busy na akorwo e mũndũ ũrakorwo ena maũndũ maingĩ angĩmenya ihinda-inĩ rĩmwe me mũciĩ. Ũguo nĩ wega mũno aciari na society itũ tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio. Ningĩ nĩ ũkoraga wangeci ta mũndũ ũngĩ ta mũhunjia kana mũciari wa kĩroho, nĩ ũkoraga we nĩwe mũciari nĩ watwara mwana waku kwĩ pastor wanyu ũrĩa wĩhokete mũno, ũkamwĩra ĩhĩ arĩria kairĩtu gaka gakwa ĩ, tondũ ndĩrona mĩthiĩre karathiĩ nayo ti mĩega. Ũyũ wakora pastor ũcio nake rĩ, nĩ ũtangĩhokerwo mwana. Wamũtigĩra mwana waku amũtare, amũhoere. Rĩu aramũtara hena ingĩ, hena pastor ũngĩ wameraga marute nguo amahoere. Wakora maũndũ macio nĩ makĩrĩ maingĩ, ũkĩrigwo ũkwĩhokera mwana waku nũ ũngĩhokerwo mwana. Ũguo nĩ wega tũgerie gwĩka vetting ona hĩndĩ watwaria mũndũ wa gũtara ciana, hĩndĩ ũrarora ona cukuru yatwara mwana waku, kanitha ĩrĩa watwara mwana waku, amba wĩke vetting, rora nũ ũcio mũciari wake wa kĩroho, tondũ rĩngĩ matuĩkire endi, andũ angĩ nĩ imaramari na no tũkwĩhokera ciana icio citũ. Ũguo mwana ũcio akũra kuma harĩa thĩ. Ũguo twĩna andũ aingĩ mũno tũngĩ blame, no mũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ society, society kana andũ arĩa tũikaranagia nao, majirani maitũ, no mahote gũtũrorera mĩciĩ itũ na ithuĩ tũmarore mĩciĩ yao. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Gĩchũa Wambui wa Better Health, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro ya ciana citũ gũkorwo cikĩohete nda, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũkũrigĩrĩria atĩa. Tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma some of your feedback kana maũndũ marĩa ũthiĩte na mbere na kwandĩka, na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa kana nĩ hatwateire ikinya rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ciana citũ gũkorwo ikĩgĩa mahu. No mbere ndaya ngũririkanie Dhahabu Land Limited kũrĩa mwena wa Nanyuki. Andũ matũraga moragia tũgathiĩ rĩ, mũgatũrehera rĩ broti cia Mount Kenya region cia Kamau, tondũ dhahabu nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte kũndũ guothe. Nĩ magĩũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, mena broti na nĩ ũrakĩririkana dhahabu makoragwo magĩkũrehera broti iria ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũrĩra. Na ndĩrakwĩra andũ no marathiĩ na mbere na kũigithia, tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook ya dhahabu andũ maroria nĩrĩ tũgathiĩ kũrĩa Nanyuki. Nĩ Eitho Vaneka, ngũririkania we ũtaiguĩte atĩ mena Eitho Vaneka kũrĩa Nanyuki hakuhĩ na Rimuruti Highway, na Eitho Vaneka ĩrathiĩ na thogora wa 140,000 peke yake, 140,000 peke yake, na nĩ ũkũbuku ũkorwo ũkĩigithia deposit ya 50,000, balance ũrĩhe mĩeri 6. Just imagine 6 months kũrĩha balance ya 140,000, warĩha deposit ya 50,000. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ matirenda gũgũteng'eria rĩ, tondũ kwĩna gũthiĩ kuona buroti icio rĩ, marenda wambe ũigithie gĩtĩna 20,000. Wakinya kũrĩa mũthenya ũrĩa wa gũthiĩ kuona rĩ, ũkorwo ũkĩrĩha icio ingĩ 30,000, na nĩgetha ciothe ciongerereke cituĩke 50,000. Ndakwĩra atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, marenda ũmbuke gĩtĩ gĩaku gĩa gũthiĩ kũrĩa kuona Nanyuki na 20,000 only. Icio ingĩ nĩ ũkarĩha wakinya na wetĩkĩra atĩ ĩno nĩyo broti yakwa na nĩyo ndĩrenda gũkorwo ngĩigithia kũrĩa mwena wa Nanyuki. Nĩ kũndũ kwega, nĩ hakuhĩ na Nanyuki taoni, hakuhĩ na Nanyuki airport, opposite Olpajeta Conservancy. Kwĩna kũndũ gwĩtagwo Samuel Eto'o International Football Academy ĩrĩ o hau. Kwĩna kũndũ kwega kũrigicĩirie borehole maĩ na marĩ o kũu, thitima onacio cirĩ o hau. Nĩ gated community, gũkorwo na perimeter fence na kwĩna gate secure. Kwĩna barabara njega cia thĩinĩ. O hau hakuhĩ rĩ, hena shopping center, hena kanitha, hena primary na secondary school, na nĩ kũndũ kwega. Kũrĩ kĩndũ tũrathomire rita rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩtagwo COVID-19, atĩ nama nama nĩ wega ũgakoragwo na haku. Tũraikaraga ũũ Nairobi tũkauga narĩ ko ndĩna hakwa, njĩtaga hakwa, ngathiĩ ngaikara na ngũkũ ciakwa, na rĩu no waru ingĩrenja ngĩroraga ngũkũ ciakwa. Gũkũ Nairobi nĩ kũhingirwo. Nĩ an eye open atĩ nĩ mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩigithia handũ hake arĩtaga hati, atĩ ona Nairobi ĩngĩkĩhingwo rĩ, nĩ ũkainũka gwaku. Ũreka atĩa? Ndĩrenda ũhũrĩre Dhahabu Land Limited na nĩgetha mathiĩ magũtware kũrĩa o haha Nanyuki, kũndũ kwĩ rĩera rĩega. 140,000 na matiragwĩtia ciothe, maragwĩtia deposit ya 50,000 na matiragwĩtia thaa ici, marakwĩra ũrĩhe kĩgĩtĩ na ngiri 20. Wakinya kũrĩa weyonera mũgũnda, wahutia tĩri wa gwaku na wona itoka cia mũgũnda ũcio, ũrĩhe 30,000 na nĩgetha ikinye 50,000. Wetereire kĩ? Na mũgũnda ũyũ nĩ wa freehold, atĩ title nĩ yaku, ti ya thirikari. Nĩ waririkana tũgĩthomithio ũhoro wa freehold na lease? Ũyũ nĩ freehold, atĩ title deed nĩ yaku mũndũ kĩũmbe, wĩke nayo ũrĩa ũkwenda, wake ũrĩa ũkwenda. Nĩ kũndũ kwega mũno. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, ũmahũrĩre tondũ ti mũgũnda ũcio ti mũnene na nĩ ũgũthira ũtegwatĩire waku. Mahũrĩre thimũ namba 0707 177 177, 0707 177 177, Dhahabu Land Limited, nigetha tuthie na nyuki wigwatire gwaku gwa gwaka muciĩ, nigetha kũngĩkahingwo rĩngĩ Nairobi rĩ, ũkonaga gwa gwĩta gwaku, my friend, si ndio? Na no tũgũtonga in Jesus name. Twandĩkĩre tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ. By the way, ndagĩtarĩ, ũrĩ wathiĩ na nyuki? Nyuki. Kũhana atĩa kũndũ kũu? Hey, mwisho wa rami. Nanyuki yatarĩ mambo yote, nĩ kũndũ kwega mũno. Na ũngĩrora nginya bara ciaku kuma hana gũthiĩ Nanyuki rĩ, nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ maica nĩ mega Nanyuki. Tũrĩthiĩ gũcera kũndũ kũu tuone ũrĩa kũhana. Tũgũthiĩ. Atĩ wauga tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyita ciana icio na tũkorwo tũkĩmathomithia. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ njũragia kĩũria gĩkĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrehagĩrwo twana, ũkorwo ta rĩu twana tũu no tũrĩrehwo thibitarĩ yaku rĩ, nĩ ũndũ wa kiriniki na maũndũ ta macio, ũtanatwĩra kũrĩa twerekeire, nĩ mahu mau mekũrutwo kana megwĩkwo atĩa, kana mũico mũico, tondũ amwe magĩte nginya na ciana ciao, gũgũthiĩ atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ tũkũ expect kuona thutha mũtheri? No mbere ndaya njũrie atĩrĩrĩ, no wagĩrĩire gũthomithia ciana, mwana agĩrĩire gũthomithio maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ ena mĩaka ĩigana, na agĩrĩire kwĩrwo maũndũ ta marĩkũ? Wanyita kĩũria gĩaku? Ndanyita kĩũria gĩaku wega. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthomithia mwana ũhoro wa sex nĩ mũciari wake, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩmwĩhokera mwana waku amũhe maũndũ macio, ahota kũmũpotosha. Na mũciari waku we no ũhote kwĩhokeka kwĩra mwana waku maũndũ marĩa ũkwenda. Ũguo niĩ no nyende o mũciari atige gũconoka. Wakinya wona mwana nĩakinya mĩaka 12 nĩanjĩrĩria gũthiĩ athiĩ ũguo, abotie kũmwĩra atĩ anga anake nĩ ngoma, anake nĩ agũrũki, anga nĩ nũmani. Mũtarĩrie nĩkĩ rĩu we hau ũkinyĩte rĩ, nĩ atĩa mũtũrĩre waku wathiĩ na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na kũhappen mũtũrĩre-inĩ. Nĩkĩo mwana amenyage teenager nĩanjagĩrĩria gũkũra njuĩrĩ, nĩanjagĩrĩria gũkorwo akĩona period ciake, nĩanjagĩrĩria gũkorwo akĩigua akĩenda mũndũrũme hakuhĩ nake. Wamũtarĩria maũndũ macio mothe, ũcio ũkamwĩra rĩu rĩ, kuga maũndũ macio nĩ ũrabatara mũndũrũme kana nĩguo ũkĩbatara mũndũrũme rĩ, ti kuga atĩ nĩ ũkinyĩte. Mwĩre maũndũ macio mothe, mwĩre nĩ maũndũ marĩkũ mahuanĩkaga, mwĩre athuri, tiga kũmera athuri nĩ ũru, we mwĩrage athuri ũrĩa mangĩka, ũrĩ na ti athuri othe, kwĩna andũ imaramari. Ũngĩona mũndũ akinya handũ fulani, menya ũcio ti mũndũ mwega. Mũciari nĩwe mũndũ ũrĩa gũthomithia mwana wake, ti mwarimũ, tondũ mwarimũ akĩhe mwana information, mwana amĩoyaga tondũ no nginya. No mũciari ũkĩmwĩra nĩonaga ũramwĩra tondũ nĩ ũmwendete, nĩkĩo ũramũtara. Na ithuĩ ciana tafadhali, tondũ mwĩ mũciĩ thaa ici nĩnjũĩ mwatwĩrorera, reke mũciari waku hĩndĩ akwĩra kaũndũ, ũria kĩũria. Tiga gũtiga akwĩre kaũndũ ũcoke ũthiĩ kwa jirani kana kwa mũrata waku ũkamũrie. Aca, ũria ũhinyũrie na mamu wanyu, tondũ ndangĩgũte. Ũgũtarwo mamu wanyu, ũthiĩ ũkorie mũrata waku, anjie gũkwĩra ĩhĩ mamu wanyu tigana nake hau, arenda anga ndũgakene, anga maũndũ maya nĩ mega mũno, nĩ makenagia mũndũ. Nĩ ũgũkena, no ũkena ndagĩka nini na kĩrĩro nĩ kĩingĩ mũno. Going forward, tũrorete handũ haritũ mũno, na haha nĩ ngwenda kwĩra aciari mũtigeke ihĩtia rĩmwe rĩa kuga atĩ watwara mwana waku akarutwo nda, tondũ hau nĩho andũ aingĩ meranaga ĩhĩ nĩ ũgacera gwa tataguo na ũkũrĩ mũruti nĩgetha ũthiĩ mũkwarangia, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenyete mwabanga ũrĩa mwana waku akũruta nda. Ũhoro wa side effect cia abortion nĩ nyingĩ ũrĩa ũtarĩ wona. Wangeci, andũ arĩa mũthĩ ũyũ ũrakora aingĩ mararĩra Nĩ kwaga ciana. Ũrakora aingĩ manakorwo na nda mũthenya ũmwe mako makaruta. Hĩndĩ ĩyo airĩtu gathirange weciria kairĩtu gathirange mũno na mĩaka 30 na ũgeciria wenda kũhikia mũirĩtu gathirange. Wahota gũkora ti awanda ũkore nĩ nyina wa marehemu ta atano. Oh my God. Ena twana ta tũtano tũ arutĩte. Ti awanda ũkore atĩ arutĩte ciana nyingĩ mũno. Na macoka thutha-inĩ mũndũ nĩacokaga akaganda akaremwo nĩ kuoha nda na akorwo na maũndũ maingĩ mũno na kĩgirĩko na kaba ũtũre wĩtagwo mũkomathi. Ũtũragwo wĩtagwo gĩcokio. Wĩragwo atĩ we nĩwagĩire mwana kwanyu gũkĩra ruo rũrĩa mũtumia ũtaraũhanda ageragĩra. Reke wangeci ngwĩre ũngĩrora ũhoro wa stress na depression ĩgĩaga andũ acio matohaga nda ĩhuana o mũrwaru wa cancer. Tũmĩkompeaga depression ya mũndũ wa cancer na mũndũ ũtohaga nda. Mũtumia ũcio akoragwo na kĩgirĩko na maithori, akoragwo na kĩronda kĩritũ ngoro, nĩ mũndũ ũhatĩkaga na ihenya mũno, nĩ mũndũ ũkoragwo na moods njũru mũno, nĩ mũndũ kaũndũ gothe ona he kaũndũ ũngĩmũrora ũguo eciria wenda kũmwenda na mwana kana nĩ thata, he kaũndũ ũngĩmũrora tu wone mũndũ ũcio nĩ araka nĩ acenjia mood ciake. Na nacio nĩ andũ arĩa tondũ ũcio nĩ ingĩatwarire na njĩra nene atĩ mũtumia nĩ arutaga nda, mwana ũcio nĩ arutaga nda agacoka akaremwo nĩ kuoha nda hĩndĩ ĩngĩ na agatũra na kĩgirĩko kĩnene akĩririkanaga harĩa mamu wao amũtwarire. Wana ũtũme nginya mũciari ũcio kana mwana ũcio akũmene biũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere wauga marekwo magĩe ciana icio. Marekwo magĩe ciana. Reke ciana gũtirĩ mwana tũkuga nĩ okire na mahĩtia, mwana oka gũtirĩ mwana na rĩana, ciana tũkũrera na cithiĩ na mbere na gũkũra, no ti kuga ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ti kuga ũguo nĩguo kwagĩrĩire, no tondũ thaa ici nĩguo kũrĩ, mwana ũcio ena ndeo, reke mwana ũcio akinya handũ na ndakenire mũno nĩ Kĩnuthia ũrĩa augire mũthenya wa ira. Augire reke ciana icio nĩcigwĩtĩkĩrio cithome nginya hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio agakorwo nĩ anoga mũno, arekererio athiĩ agĩe mwana, agĩa mwana atigĩre cũwe mwana na acoke acoke mũciĩ cukuru eke atĩa, athiĩ na mbere na gĩthomo. Tũtigakĩũrage nyota ya mwana ũyũ hĩndĩ akĩrĩ mũnini na mwana ũcio nĩguo arabatara mũno. No ũmenye rĩu mwana ta ũcio nĩ akoragwo e responsible mũno. Ona hĩndĩ ĩyo agĩcoka cukuru nĩ akorwo e mũndũ responsible mũno tondũ nĩ amenya rĩu mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ nene na niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ rĩu ndorete igũrũ nĩ niĩ na Ngai wakwa. Ũgakora mwana ũcio nĩ agũthoma mũno na agakĩa future bright mũno na agakorwo akiuga niĩ reke ngwĩre he handũ ndatubire no gũtuba ti kũgũa kana gũtirũka ti kũgũa. Kĩrĩa gĩ thĩna mũno nĩ kũgũa na ũgakora atĩa ũkaga gũkĩra ũgakoma hau. Psychologically ati aciari marutaga ciana icio nda nĩgetha hihi matige kwarĩrĩrwo nĩ andũ na kwebutia gĩconoko ũrĩa gĩtagwo nĩ gĩconoko kĩa mũciĩ. Andũ acio magĩrĩire psychologically mwene kana kau kena mwana na aciari aya a mwana wao agĩa nda magĩrĩire psychologically gũkorwo makĩarĩrio na njĩra ĩhana atĩa kana hihi magĩrĩire kwĩharĩrĩria atĩa thabarĩ ĩno ng'eni mareherwo ĩrĩa society metaga nĩ gĩcambio kana nĩ gĩcambo gwĩ family. Wa mbere wĩ mũciari we nĩwe mwana waku agĩa nda amba ũmenye we ndũrĩ gĩcambio hau gatagatĩ-inĩ kau. Mwana ũcio waku wĩna mũtũrĩre wake na wĩna mũtũrĩre waku. Na tondũ we ti kuga wagĩire mwana hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ kwanyu nĩ mĩtugo yanyu ĩkoragwo ĩhuana ũguo rĩ, nĩ mwana ũcio mĩtugo yake yaregenyũka na rĩu hatirĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ affect mũciari ũcio meciria-inĩ, agĩrĩirwo nĩ kũrora the way forward. Tondũ kĩndũ gĩothe ndũkanagĩe stress nĩ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhota gũcenjia. Actually wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria ona kwanji kwĩgana niĩ nĩ ngwĩtwo cũcũ. At least ũkageria gwĩ comfort, ũkageria kũ massage ego yaku nĩgetha onayo tondũ mũciari ũragĩconoka mwana waku rĩrĩa akĩgĩa nda na kwĩna atumia aingĩ gũkũ nja ciana ciao citakĩohaga nda, mena airĩtu agima matirĩ moha nda. Nawe mwana wa kairĩtu tondũ we mahĩtia nĩ makinya hau rĩ, tuĩka wa gũtaraga teenagers wenzako, aragia maũndũ macio na arata aku na mũno mũno na mũciari waku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrashare nĩ ũthiaga na mbere na kũhũthahũthia mũrigo ũrĩa wĩnaguo. Ũguo nĩ wega mwana ũcio agashare information, agathiĩ na mbere na kwaria. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria nĩ ahũthahũthagwo nĩ mũrigo. Na inyuĩ aciari na arimũ, mwana ũcio nĩ tũtige kũmũrora tukĩmuonaga e mũndũ mũru, reke tũmũnyitĩrĩre. Nĩ mũndũ ũkũgerera mahinda maritũ mũno, no matingĩkorwo me maritũ angĩkorwo tũkũmũiyũkia. Tũmwĩre rĩu we ũka haha no kũgũa ũragwĩte na nĩ watindĩrũka, wĩhure rũkũngũ, tũthiĩ na mbere na thabarĩ, na mwana ũcio nĩ akorwo e mũndũ responsible. Na aciari okorwo makorwo me stressed nĩ thikũ nini cia mbere macoke society tia gwĩtigĩra andũ arĩa makuga, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna maingĩ no maragia, hĩndĩ ĩrĩa wĩna indo no maragia, andũ othe matigakira. Ũguo we tiga gwĩciria ũhoro wa mũndũ, wĩcirie ũhoro waku na Ngai waku, hoera mwana waku, thiĩ na mbere na kũmũhe mwĩhoko wa mũtũrĩre, na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩ play part nene mũno ya gũtũma mwana waku akagĩa future bright na akagĩa future njega mũthenya wa rũciũ. Twarĩrie ũhoro wa athuri tondũ tuonaga athuri in fact, na nĩ wega gũkorwo wĩ mũthuri, mũndũ ũrĩa worotagwo mũno, ona in fact mũndũ ũrĩa ũtindĩkaga mũtumia gũkorwo agĩtwara mwana wake gwa tata wao na kũrĩa na nyuki kũrutwo ihu nĩ mũthuri, tondũ mũthuri ambagia kũ blame mũtumia, kwambagĩrĩria ũyũ ahana o tawe, nĩwe ũtanamuonia mĩtugo ini ũrĩa kũhana akaregenyũka. In fact ona kũrĩ family cikoragwo igĩtigana nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Ta hihi no akorwo ũkĩarĩria athuri? Maũndũ macio wangeciria njuge nĩ macenjetie. Hĩndĩ ĩyo nĩguo athuri maugaga ũyũ nĩ aitire njohi yakwa, andũ makauga ĩhĩ ũyũ nĩ aitire njohi ya ithe, tondũ gwatuĩkaga rĩu mwana ũcio nĩ agĩkinya handũ nĩ agĩra mwana mũciĩ, ũguo rĩu nĩ aitire njohi ya ithe kana maũndũ ta macio. Reke ndĩmwĩre Gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na mũnyaka ta mwana ũcio, tondũ ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩhikanĩte atĩ mũndũ nĩ ahika na ahika ena kana, ona mũgĩcoka kũgĩa twana na mũtumia ũcio, mwana ũyũ wa kĩambĩrĩria ũyũ wahikĩte nake kaingĩ nĩo mokaga kũrũgamia mĩciĩ ĩyo. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩrathimo wĩnakĩo, ũyũ ti kĩndũ kĩũru wĩna kĩagĩa mũciĩ ũcio, nĩ mwana wagĩa o kĩrĩa karĩ kũgĩo agĩo tene hĩndĩ atarabangĩirwo. No reke ngwĩre gũtirĩ mwana na rĩana. Ũguo mũciari wa mũthuri okorwo wĩ hau tiga gwĩciria nĩ mũirĩtu ũcio kana nĩ mamu wao ũramũrekereirie, tondũ onawe ũrarĩ kũ wathiĩte mũng'etho na athuri arataku na kũu, na actually ona athuri acio arataku no macokire marakwĩhitha, macoka na mũciĩ marakora kairĩtu karĩa. Ũguo no ũkore ona athuri no matũmĩte mĩciĩ yao ĩkinye hau. Ona kwĩ athuri ũiguaga maheana mwarĩ makauga ĩhĩ wethiĩ na njamba ĩyo nĩkũrehe mbũri 2 kana 3 nĩkũgũra njohi rũciũ. Ũguo reke gũtirĩ mũndũ wa kũblame haha. Haha nĩ kũrora the way forward, nĩ kũrora atĩrĩrĩ rũciũ rwa mwana ũyũ rĩ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ. Ũguo ũmũthĩ okorwo kwĩna thĩna mũingĩ, no rũciũ rwake nĩ ruo kĩndũ gĩa bata. Na ndĩmakanie haha, kaba ruo ruo na gĩconoko na gĩcambio kĩu itũra-inĩ tondũ wa kũgĩa kana wĩ mũciĩ, gũkĩra thĩna ũrĩa atumia mageraga magĩte ciana. Na atumia aingĩ nĩ magĩaga kĩtagwo secondary infertility, atĩ nĩ ohete nda akĩruta agĩthũkia njĩra ciake cia ũciari, na kumania na hau ndahotaga kuoha nda hĩndĩ ĩngĩ. Mwana ũcio agatwarwo na kĩgirĩko na maithori, rũmena rũru mũno emenete na akamena nginya aciari ake mamũtwarire handũ hau. Ũguo athwari aciari na athuri mũthuri na mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa mũkuoya makinya thaa ici mũmenye mũraria ũhoro wa future ya mwana ũcio wanyu, na tondũ gũkĩrĩ na side effects nyingĩ no ndĩcigwete. Hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio wa kairĩtu atwarwo akarute nda, kwĩ andũ mageraga mĩthaka-inĩ ũkaigua mũndũ nĩerwo ĩhĩ na gũturwo nĩ mũgongo kaingĩ kaingĩ kaingĩ, wakora nĩauga nĩauga niĩ ndagĩire infections, tondũ hĩndĩ ĩyo no ũthiĩ agĩa injury ĩyo kana aurara, no akoragwo akĩruta mahira njĩra-inĩ yake ya ũciari. Ũgakora mwana ũcio hĩndĩ ya periods ena ruo rũingĩ mũno, mũgongo wake nĩ ũratura, na infection ĩyo cithiaga kĩronda kĩu gĩthiaga na mbere gũkũra, ũgakora nĩ kĩagera nginya njĩra-inĩ ya ũciari kĩambatĩra gĩgathiĩ nyũngũ-inĩ ya mwana na nginya gĩgathiĩ nginya mĩkiha ĩrĩa twĩtaga fallopian tube. Yakinya kũu ũkore mwana nĩ kuga niĩ mwena wakwa wa left haha kuma ndaruta nda nĩ njiguaga ruo, nĩ njiguaga ruo haha, mũgongo nĩ ũratura, rĩngĩ ona ngĩkoma nĩ mũthuri wakwa ndĩraigua ruo rũingĩ mũno, tondũ kũrĩa thĩinĩ kwagĩire kĩronda gĩtarathira. Mwana ũcio nĩ athiaga na mbere na mathĩna, ũgakora mwana ambĩrĩirie na kũruta nda akinya mĩkiha yake nĩ yathire, tondũ wa mahira macio nĩ mathiaga mambatĩrĩte, no mathiĩ nginya makinye mĩkiha-inĩ ya ũciari. Mwana ũcio ahingane mĩkiha ya ũciari akoragwo nĩ agĩire thĩna ũngĩ wa nginya ũkagĩa mwana thutha-inĩ. Na procedures cia ithimi na treatment ya ũhoro wa kwaga ciana, reke ndĩmwĩre andũ aitũ nĩ very expensive na nĩ ĩkoragwo ĩ kahinda karaihu mũno na karitũ, tondũ mũtumia ũyũ agĩa thayũ na akagĩa thayũ hĩndĩ akoha nda kana hĩndĩ akagĩa mwana. Nyingĩ nĩ ĩtũmaga cervix yaku ĩregere, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo loose cervical os, kana ngingo ya ũciari yako injured rĩ nĩ ĩkoragwo ĩhinganĩte. Hĩndĩ ĩyo ĩhinganĩte nĩguo yagũrwo ĩikarĩte nĩgetha wohanda mwana ũcio ahote kũnyitĩrĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkamũgĩa. No hĩndĩ ĩrĩa waruta nda rĩ, hĩndĩ ĩyo wathũkia ngingo ĩyo rĩ, ũgakora nĩ ya loosen. Ũguo ũrĩa ũhaga nda thutha wa mĩeri ĩigana ũna ũgakora nda ĩyo nĩ yanjĩrĩria kuma. Waikaranga ũgakora mũndũ nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo habitual miscarriage, kana nda nĩ ciraikara cikiumaga, nĩ ciagĩire kamenyeri ga kumaga, na mũndũ ũcio akorwo na stress na akorwo na depression, na igũrũ wa mothe akorwo nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo chronic pelvic pain, gũturagwo nĩ mũgongo, mahĩndĩ, na gũturagwo nĩ nda ya kĩanda, na ũkoragwo atarĩ na thayũ oro na hanini. Ũguo nĩ wega tũmenye tafadhali andũ aitũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuoya makinya rĩu thaa ici, angĩkorwo mwana waku nĩ akinyĩte hau akagĩa thĩna ũcio na ena guo thaa ici, twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũrĩa tũngĩka tũmũteithĩrĩrie. Kũmũteithĩrĩria nĩ kũreka agĩe mwana wake na njĩra njega, tũtikamatigithie cukuru, tũthiĩ na mbere na kũmatara, na tweka ũguo ona ithuĩ grace ya Ngai nĩ ĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka twĩna ndagĩtarĩ Gĩcu maũndũ marĩa maracũngĩrĩria, na hihi no ngorwo ngĩnyitĩrĩra kana ngĩcokera o hanini atĩ nĩ wega kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ auga, wĩre mwana waku ũhoro wĩgiĩ sex kana kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ kũmwĩtigĩra, tondũ wamwĩtigĩra ndũramũteithia ona ndagĩka oro yothe. Reke airĩtu aitũ macokererio kwĩrwo kwĩnyitia kuma tene, reke tũtige kwĩhocia atĩ airĩtu aitũ matirĩ na kĩrĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thirikari maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩka nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩria kũnyihanyihia, no tondũ tene tũtiarĩ na padi rĩ, na kwarĩ nacio na nĩ twagaga tũkahũra tũtambaya rĩ, na aciari aitũ magatuonia ũrĩa tũgwĩka rĩ, haha ha kwĩgiritania na indo cia thĩ nĩgetha ciana cionanwo nacio kĩmwĩrĩ rĩ, tũkũnyihanyihia atĩa nĩgetha kũhe mwana value? Nĩ ithuĩ twaregire kwĩra ciana citũ value yao meta mũirĩtu, nĩ kwaga twagĩte kwĩra airĩtu atĩ value yaku wamĩluzi thaa ici ndũkamĩgwatĩra rĩngĩ. Nĩ wega tũmarĩrie tũtanaita tũkĩonoria mbere ndaya, twambe tũkorwo tũgĩthiĩ kũhurũka, nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na njĩra ndaya twĩna Gĩcu wa Wambui, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndũgathiĩ haraya, ndũkaneire na ndũkanemene, ũkĩra na nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku, tiga gũtara kũrĩa customer cikuma nĩ ciake, tiguo? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact